Wiyandikithania wa Kenya mataratara-ini mwerũ wa ũrigitani cokoretwo ũgĩtwarithio na mbere bũrũri-inĩ ihinda-inĩ rĩrĩa Kenya mirioni 17 magĩturanĩrwo gĩkabũ-inĩ kĩmwe mũbango-inĩ ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkiuga nĩ wa kwagĩrithia ũheani wa motungata kũrĩ Akenya ikĩro ciothe. Ĩndĩ nĩ wandĩkithanio ũgũmĩirwo nĩ mĩhĩnga ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩria gwĩkururia kwa mĩhang'o ĩno ĩrĩa thirikari yũrĩtio kũmũrĩka werũ nĩguo gũtigĩrĩra Akenya othe nĩ mandĩkithio. Kwĩna ũregani mũnene atĩ ũkĩrwo ũthiĩ ũka-register SHA ũkoneka ta ũrathiĩ gũteo kana ũndũ ũtagĩrĩire, no nĩ mũbango mwega na mũbango ũrĩa ithuothe tũgũkorwo tũgĩagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩandĩkithia, tondũ ũndũ wothe ũkĩambĩrĩria nĩ ũkoragwo wĩna challenge ciaguo. Wagi wa mbeca cia kwĩrũgamĩrĩra hĩndĩ ya wandĩkithio ũyũ, wagi wa internet na Kenya ingĩ kwaga ũmenyo wa SHA nĩ hamwe na mĩhĩnga ĩrĩa thirikari ĩrorio kũrora werũ nĩguo kũhe Akenya othe mweke wa gũkorwo me thĩinĩ wa SHA. Challenge ĩrĩa twĩnayo thĩinĩ wa CHPs nĩ ũhoro wa data, tondũ system nĩ ĩrahũthĩra bundles. Rĩu CHP nĩ maracoka mĩhuko yao kũgũra bundles nĩgetha mahote kũregister andũ aitũ. Ũguo no tũrie thirikari itũ ĩcirie ũhoro wa whitelist ũhoro wa system ĩyo nĩgetha CHPs mahote kũregister andũ aitũ gũtarĩ na ngarama. Hĩndĩ ya wandĩkithania itũra-inĩ rĩa Darasha Juja, anyiti itemi maũrĩire ndebe mũbango ũyũ wa thirikari makiuga nĩ mweke wa Kenya othe kwamũkagĩra motungata ma ũrigitani gũtarĩ na moritũ. Thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ritũ kũngĩkagĩa no hinyĩrĩrĩku mũno wa mũndũ agĩte na ũhoro wa kũhinyĩrĩrio nĩ ndwari na mbeca cikorwo ciĩ nyingĩ mũno thĩinĩ wa thibitarĩ, atĩ mũtambo wa SHA nĩ ũrĩkoragwo ũkĩgũithĩria mũndũ ũcio mbiru, na rĩu ningĩ ona akaga kũhingĩrĩrio kũrĩa akomete kana akaga gũthiĩ thibitarĩ na akainũka atarĩ na ndawa. Akenya nao morĩtio gũteanĩria mĩhuhu ya ũteti na gwĩtĩkĩra gwĩturanĩra mũtaratara-inĩ wa ũgima wa mwĩrĩ nĩguo kwagĩrithia motungata thibitarĩ-inĩ na kũmanyihĩria nditi cia mbiru. Niĩ ndarĩnjĩstwo ta mũndũ wandĩkĩtwo na mũbango wa SHA, thibitarĩ ici ciothe cia thĩ ndĩrathondekwo itarĩ na marĩhi ndĩraruta. Kũrĩa ndĩrathiĩ kũrĩhĩra nĩ gũkũ kuma level 3 na 4 nĩkuo ndĩrarĩhĩra, no na mbeca iria mũndũ aretio nĩ kũringana na ũrĩa ũikaraga, ũrachanjwo kũringana na mũtũrĩre waku. Hĩndĩ ya wandĩkithanio makĩria maikari 500 wa Darasha nĩ mandĩkithĩtio, aikari magĩtanya thutha wa kwĩyandĩkithia rũgano rwao marwara rũrĩkoragwo na ngũrani. Ndagĩte gũkorwo ndiandĩkithĩtie nĩ ũndũ wa gũkorwo andũ arĩa marateithagĩrĩria ũhoro wa kwandĩkana rĩ matirokĩte gũkũ gwitũ, no nĩ twakĩmona na maitho na twĩnao haha rĩu kwa haha. Nĩ tũrarĩ na mathĩna, tũrarĩ na moyani, na rĩu nĩ ndona yani nĩ nderwo atĩ ona ũngĩingĩra thibitarĩ o handũ hothe nĩ ũgũkorwo ũgĩteithĩka. Kuma itũra-inĩ rĩa Darasha Juja, kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndong'o wa Mbũgua.